Igongona-inĩ rĩa mitha mwena wa Malava Kalindi kwake Yesu nasimama. Mũmbunge wa Webuye ya ithũĩro Dan Wanyama nĩwe ũgũtongoragia rwĩmbo akĩgerekania mũinĩre na mũthũngũthĩre wake arĩ ũrĩa atongoria mwena wa ithũĩro mehotorete gũtongoria rwĩmbo rwa kũhũrĩra ndebe William Ruto thabarĩ-inĩ ya thingira wa iregi mwaka-inĩ wa 2022. 2017 mulifanya ile mulifanya. Nataka kuwasihi 2022 msirudie ile njia mulienda nayo. Mimi niko tayari. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yuko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote kushughulikia mahitaji yenu ya maendeleo. No atongoria ikamba-inĩ moigĩte atĩ thabarĩ ya Ruto ti ĩmwe kwa ĩmwe amwe na ngerwa ya Kalonzo Musyoka ĩrĩa no nginya ambe amĩrũge. Arĩ na ũritũ wa kura mirioni 1.4 cia mwena wa ikamba-inĩ, atongoria acio maugĩte atĩ Kalonzo ena itemi rĩa mwanya ũteti-inĩ wa mwaka wa 2022 na angĩkaga gũtuĩka president no akauga no ũgatongoria. Kwa hivyo ukisahau na kuacha Kalonzo nje ya mipango this time round, Mungu na anione mimi, tutawapinga dunia ikamatane na mbingu. Mjue ya kwamba hakuna vile tutaangalia uongozi wa urais 2022 kama jamii ya Wakamba haiko ndani. We are the third largest tribe in this country. You cannot do business of Kenya without the Kamba community. And it is high time this country realize. No mĩena ya ikamba-inĩ na ithũĩro ĩna thĩna ũhanaine wa ũteti. Atongoria matiganĩte kuma mĩena ĩyo manyoteire thingira wa iregi ũndũ ũrĩa waya gũkagayania kura icio ciage ũritũ. Mwena wa ithũĩro Musalia Mudavadi na Moses Wetangula marenda gũgatuĩka president, na kwa ikamba-inĩ gavana wa Machakos Alfred Mutua na mũrunawe wa Makueni Professor Kivutha Kibwana makĩrĩkana meciria mao me gĩturwa-inĩ gĩa president thutha wa erĩ gũtungata matĩna merĩ ta gavana. Nimeita Mudavadi, nimeita Kalonzo, nimeita Wetangula na nikawaambieni chukueni jukumu sasa ya kuunda timu yenu ya kuitisha kura katika Kenya. I am not interested in being president. I am going to be the governor of Kakamega in 2022. Well, Mheshimiwa Deputy President, I'm telling you, I will stand with you. I'll campaign for you. Upate kura uwe rais wa Kenya. But do me one favor. Usitufanye vile Raila ametufanya bwana. Thutha wa President Uhuru Kenyatta kuga atĩ uge wake mwaka-inĩ wa 2022 nĩ ũkahahũra andũ aingĩ, atongoria ikamba-inĩ moigĩte atĩ uge ũcio waya gũgaikia ũritũ wake thutha wa Kalonzo Musyoka ona thengia ya mũcemanio wa kiumia gĩthiru watetie atatũ arĩa me uge mũnene gũkũ bũrũri-inĩ gũtiga Kalonzo Musyoka nja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na Rwanda wasena Yesu wasena Rwanda.